Mwarimu munene wa cukuru wa Iretu wa Rwathia kaunti nini ya Kangema nieketio ngono thutha wa kunyitwo na maratathi ma kigeranio gya KCSE mugaru na watho. Thaddeus Wanjara athitangĩirwo mbere ya mucirithania munene Dennis Kivuti na mahitia ma gutuma mbica cia igeranio ici na njĩra ya thimu. Ni arekereirio na bodi ya 500,000. Exams late after Rivanginyang swelled, making it difficult to ferry the materials in secondary schools all over the country as a material. Kungi na kuo guku Nairobi igoti ria gucokia cira riko ni riteanĩirie itura igoti nene riria riatuĩte ajumbe a county a Itena Ithiru kurĩhwo ciringi bilioni 8. Mucirithania wa igoti rĩrĩ Daniel Musinga augĩte itua rĩa igoti nene ritiatũgĩrio ũrĩa gatiba yugĩte na itena rĩa ajumbe acio rĩathirire thutha wa ithurano mweri wa kanana. Muthia Dennis Muigai Ngegi uria oikaine ni ngita muira wa mitino ere ya Kiriga riu neketio ngono ni ofitha a uthuthuria a CID. Borithi mugite mundu uyu ni afatie gutariria uria angikorwo muira wa mitino ere ya ikiro nene. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru wa Kamuri. Vanetu ndiweza kutuwasha. Ali confuse wa ama driver wake. Mmoja alimconfuse ni driver wa motorbike. Alikuwa